kwe amwe aitu ni atumia no matiri mahota kugia na ciana ni ndwa maundu matiganite ona no turamakungwira kogo ndukaigue utigitwo nja thini wa tabaraitu ya muthenya wa muthi thini wa studio tuna Batha Gaitho akoragomire gikundi kia atumia andigwa guku bururi-ini gitagwo Muungano wa Wajane na timugeni guku muno thini wa studio koguo no ngeithi ngukugeithia kuhana atia gutire na uru uhoro waku wakwa ni mwega no ngenete ni Ngai umunene ndirai na kahoma kanini na ni ahonetie ndirai na kahoma kanini na ni ahonetie ni kionete muthenya wi mwega wa kirathimo tondu ningi gukira no kahota gukinya kinyukia ri ni horo munene muno na tukera Ngai ni wega ona ni ndwa nginya kiheo kia mbura niguo ona kiheo kia ciarira mari na muciari no rutigitwo ni muciari akamenya ati muciari no muciari ona athiete ari no muciari ucio ni horo wa ma mamu itu ni akuire miaka mingi muno ta miaka close to 40 na ona akora tutigire tuli andu agimari ni tumuririkanaga na njira nene na o mwaka ni tuthia muci tondu muciari ni we unifying factor thine wa society koguo hindi ria o mwaka kwa kiari hindi ria metirwo mena baba itu ri ni tuthia kumaririkana kundu ucio muciari ni kindu gitangithira meciria-ini ma mundu ogo mundu rai na muciari umuthi no ri utari na muciari uria onake we mwenyewe ni muciari riu muthenya wa ira turakiririkanaga ndeto cia atumia cia ciari na oro no muthi tukimaririkania ati makiri o aciari na matikaneherera-ini yo ciari kuri mundu hihi ungikorwo nake ni araigua hihi ni ndi mutumia no ndie ngendagia mwana ni ndwa gitumi gikana kiria kingi ucio nake no ekugwa muciari mutumia tukiaria ndeto cia Ngai tondu ni nyenda gucokia andu ho muno ri ni ndimeraga atiriri mutumwo Paulo igaga atiriri ona angikorwo ndaciarite ciana na mwiri wake no ni ari na ciana nyingi muno iria arerete uhoro-ini wa gwitikia Ngai kundu ucio ona kungikorwo kwi mutumia muciari utari wakua mwana na nda yake no ni arerete mwana akathomithia mwana akona mwana wakwirirwo ni aciari akamuoya akona ciana arungaga ageta ciana kamera tikai kugera mutumia ucio ena kihoto giothe gia gwitwo muciari tondu kwi muciari utari wagia mwana na undu wa guciara na mwiri wake no ona ni muciari mwega gukira muciari ungi waciarite ciana hareke tuke ira murari na kiniki murari kate mwe Muungano wa Wajane tondu ucio niguo kaingi ni uhoro wa atumia muthenya wa ira tondu rari wa kanithari niwe ni no ni ndugamagirira kanitha wa AIPCA department ya atumia ndimirugamirire miaka 22 kweli the national chair wayo na ningwenda gukimatumira ngeithi cia endo wa Ngai kanitha wa AIPCA na ngwire ni tuthiete wega Ngai ni akoretwo hamwe na ithuĩ muno tuhotete gucokanirira uria andu Ngai magirire guikara na no ngenda uhe kamwe gaka ngigeithia atongoria kwa kiungano kiu ni tukoragwo na Archbishop witagwo Njoroge turi witagwo Archbishop Frederick wa Ng'ombe ni turi na Samson Muthuri wi kuria Meru na andu acio ni tumetikirite ta atongoria a kiungano gi ndegire mari tongoragia mundu na itena riake mara no mubango warehirwo andu magicaria thayu correct tondu o toria wonaga micii ithukaga na igacokanĩrio ni andu a wendi mwega oro na ithuĩ andu a wendi mwega ni twacemanirie tukirana atiriri hatiri bata wa kwirana we tiwe wagirire kana ti wagirire tondu ithuothe eri twindungata cia wira wa Ngai kundu ucio ni tucokete tugacokanĩrĩra na tukoiga atiriri o uria kwahanire atongoria acio ni aitu na ni tumatĩte na no turenda kumera ni mekite wega ni ratuonire kuria Murang'a tuthiete igongona tukorwo na rinene muno ria Pasaka na tukirika twi hamwe tukenete riu turakira Ngai atutware na mbere na tukera ona andu matuhoithie tondu Saitani nake ndakenagio ni maundu ma Ngai and it is also another way of mothering tondu kanitha is also another mother kanitha no muciari ungi ureraga andu na magatura me citizens yega a bururi na magacoka magatuika citizens yega a bururi wa matuini niguo tondu gukire na aciari atumia mena thurio na kuri matigitwo ni athurio rutacio tungita andigwa warangia ni muraigwa makiuga atia maraiga kuhana atia ni na tukimakungwagira atumia acio ri kwanja acio mareraga ciana mari ikiri acio matigirwo ni athuri ao acio mateirwo ni athuri ao magitigana ari angi mahenetio no athuri magiciarirwo ciana ri tukiaria twiranaga atiriri reke ithuothe twiyumiririe tondu thino o mundu obitwo ena handu hake ha guthaka muciari mutumia ri ni athake handu hake no ithuĩ tukerana atiriri he jukumu tuheagwo
ni undu wa design ya Ngai kana ya muthemba ya muturire ugekora we wiki ati no urathaka mithako iyo ki no ithe wa ciana icio na niwe nyina wa ciana icio hindi ria muciari mutumia endekana ri ukoimira hindi ria ithe wao arendekana ri ukoimira kundu cio ri atumia acio ni ngwenda kwamba kumakungwira na njira ya mwanya muno ndimere ni mekaga wega na twacemania ni twikanagira hinya tukerana ithui tutikwenda gucoka kuiguirwo tha na tutikwenda gucoka kuoneka ta hoi niguo kiria turenda kuoneka tukiheo ri ni opportunities cia gwika correct cia gutwarithia muturire witu na mbere akoro ni thirikari ri ni menye kwina atumia acio muthemba ucio andu merugamitio mariki mararera ciana magathomithia secondary matwara university na makoimiria citizens ya bururi andu avata magithondekerwo kaundu ge gutuma atiriri ni undu wo haha hatari na mundu angithi kuririra ri kuthondekwo mitaratara iri tumaga matige kuhana kinyururi kiake kia andu aria angi tondu ungikorwo we empowered one kanitha yuke ingire rute wira wayo wega kurugamia maroho mao nigetha mundu akaigua gatari mutingiarire na macoke mathomithie andu ao ati mutumia uri tai na muthuri wake gutiri undu agiririirio ni gwika uhoro-ini wa gutungata Ngai nayo thirikari yuke imenye mutumia uyu tari na muthuri ni agirire tondu riu niwe guoko kumwe thiini wa mucii wake kugie undu ukumuthondekera ka environment kari tumaga atiri akone mbeca iria thirikari iraruta ri niyo ni uria eguciona na tutirenda kuheo no ni turenda guthondekwo mikakati iratuma atiriri ndirahinyiririo wakorwo ni atumia na aria matigwo ni athuri ao no gairi ugai uyu unyihanyihirio mikakati ni aingihirio muno njiroga tari mukigura indo na mutumia waku ri gutiri kundu muthia Kenya gazeti kwanirira atiri ni turenda tumwire ni turenda kugura mugunda mundu ungienda kugura hamwe na ithuĩ ni oke no hindi ria ungikehera ugakora ati indo icio ni ciatwarwo kwa gatheti icianirirwo andu othe mundu wa kwendete na utakwendete okay ndari mugai wa indo iriku undu ucio ni hinyagiriria atumia na njira ya mwanya na tha ingi ukona ni urathukia micii tondu mutumia ni arakira agakiona atiriri aikorira muthuri atagakorwo eho ni ngatuika muhoiri na hinya witu nake twaitiriire handu hamwe ri githe ti undu mwe na gukiuga ni njagirire kwihithira twakwa twotukwo muru no noe mucii tiguo agirire gugikara niguo ni ndona andu ngiuria maratuma taru sabikera njira kia mburi bai ndirikana my mom toni amuthomithirie ndirikana uyu ngina kera njira jitagwo ndenda kuhena kuri Sara Jerry na wa Mwangi ari kundu gitago gia thinwa gituge mathioya wakora andu ndathoma ndumiriri icio aingi maraigua ni hindi mararia rais maundu maria sacrifice iria muciari agerire nigetha mundu akinye hari ari inu tene gutiari ati maundu ma kurora mwana muno muciari aroraga mwana na no ararima na no aritaha maina no ariunango na mwana ucio ndari mutigana ndari muigathi sacrifice nene muno aciari tumekire muno ona muthi aria mararira no marona uria sacrifice ri mundu araria rais ati muciari ni arutire wira munene muno nikio kwira kwa atiriri gutire mundu utakariha thiri warire thiri na thiri umwe wocio ri ni warerirwo nguciarwo no kirerwo riu nawe ni hindi urarera riu kiria gikiri no tiganu ni atiriri inyu ni murarera ciana mahinda mena ugwati gukira hindi atwarikuo tondu nie ni ingioire mwana wakwa ndimutige kwa muiru wakwa na ndigwe ndina thina no riu utiga kana gaku ndagika imwe ona kana mena cousins ciao na unjari no uretigira nginya thukuru gatire safe ti safe tiga kiinuka tariu tene ithuĩ twathia thukuru thaa 11 kona tuthiĩte ũguo tugereire kundu kahua-ini haria karia primary kana na gukuriuki na gutire mundu ramuria mugereire kahua-ini riu thaa ici ona kana gakembathi-ini ya cukuru nduraigua ge safe ucio no gutiganu uria wiho ono nyende njire aciari atiriri reke ona waciari kwanja atumia to mutumia ona wakorwo tukinya tukahuka handu tukaiga atiriri mutumia muciari muthuri ri ni amenyerere ciana cia tuhi tondu eciugo arutaga cia kirathimo ningi tondu ni agereirio hii-ini ucio ri ni uhi uria ukaga ungigatuika mundu mugima ni nani tondu ndari kairitu ni njui uria twahenagia mami na ki na noguo ndihenio tondu ihinda ni ria kinyire koguo ri andu muciari mutumia na niwe turakungwira muthi na ira ri ni agerie hindi no kana gaka twana kahii na kairitu tugiuka gukinya haha uguo tukoragwo turi ohana-ini niguo tukoragwo tuhana-ini turi andakia ya nyina atumia ni merutanirie gukuhiriria ciana muno ni merutanirie gukuhiriria ciana tondu by nature Ngai ni athondekete mutumia kindu kiendetwo ni nginya ona nyamu
tariu no ngithie gwaku ri umira kwa ng'ombe ri ng'ombe ni ukuona ni ciona niguo ka mundu no riria mutumia aku ari ukari no igue cikiania na ciokokete na kuria ri tondu by nature mutumia ni mumbe kindu kiurugari kindu kihoro kindu kihana thayu koguo ni wega mutumia akuhiririe twana muno nigetha atwenderie maundu maria angienda mwana wake agakorwo hana ni ndakondera handu tuikarite na anja atiriri mamu witu aciaritwo 1918 tondu my father wa 1914 kundu ucio ni ungindwiria no unyone 1918 yakwa handu ya mami tondu murerere uria twarehirwo naguo wa kwinyitia wa gwicokaniriria wa guikara kairetu karamenya ni kairetu ri ni nduirie koguo angikorwo ni mwenyewe ndieriganirwo kana ndiamenire mutugo ucio wari wa mami ri ni ugukora ni twana twakwa ni twagia na tutreat tuu ni turamenya kwinyitia ni turamenya kwaria wega ni turamenya guturania na andu no ni hari muciari wokire akimena uria mekagwo ni amamu wao akimena uhoro wa kuria ngwaci iria twatwire tutherukagirio akimena uhoro wa gukomwo akimena uhoro wa gutinda ukiurio wiha angikorwo ni igaga ni ndingenda ciana ciakwa cigatura muturira wa twaturite na mami hau niho twanjitie kurira raini tondu ni wagirire kwiyuria atiriri we warerwo guo ri na mahadship macio na inegene riu twanegenagio ri ni twathia tutukirirwo mundu akerwa acoka kuria kumite ndakwira gutukirirwo tu hanini coka kuria uma na kwaria nikigetuma aciari hendio maria na kinyururi nima mutire muraruga ni ndoka mundi riu ni mukundia kana ni ndathie githeri ri mutigakiririe githeri kiu githate na mucine mwana riu that was it na ni twagereirio hau na tamenya no twamenyanite no guo no twamenyete uguo niguo mami aroiga ati mwike uguo no murihuru itondu agiuka no kumuhura niguo koguo rucio ri ni ukarega gwika atia ona kwira uguo ndugagika uguo correct kundu ucio nini kwenda gukira atumia twinyitie na njira ya mwanya tondu micii ni gutura ni tondu atumia meho aria mareigua akorwo ni ndeto ici cigite kuo mutindikano wa thuri na atumia ri niguo no mwega kuri ungi no ra perform kuri ungi no ina indo kuri ungi korwo atumia no tucoke o haria kiambiriria-ini ri tuone mubango uria Ngai atuvangaga natuo ri atuvangaga turi andu acokereria andu ateithia andu mena riuriro ria ciana ikorira hau mutheni okire athukite muno kona mwana ni urire hau ona korwo no muthuri ucio thutha wa kuria guothe arithia akihenagia akikamakamago na kuu ariuriro he mutumia uriku he mutumia ucio kundu ucio ni no njire atumia maikare mamenyete ni indo cia bata muno thiini wa muturire uria turatura wa thino niguo ndacoka ndona atiri atumia ni muranyitia ciana muno mutirida kurekereria ciana cianyu tiri gakora murugo ndurenda no urenda kumu control nginya uria areka kamuda tiga gutika mwana ri ni hinya mwana agatiga gutuika mwana as long as nyine yo no ni hagirire atumia mamenye atiriri ona watuikire mutumia tondu ni warekereirio ni mamu wanyu ona muthuri waku atuikire muthuri guo tondu ni arekereirio na haria mukinyetie mucii wanyu ni tondu aciari ni meigire atiriri ici ni ciana ng'ima riu reke tucihe kahinda nacio cithondeke mucii wao kundu ucio ni tui ni kugite na thina ucio especially anake ni kuri marakinya kona ndangigura kindu aturitie mamu wao igareke ngorie matha no ucio ni rakaragia atumia muno tondu hendaga kuonania wahikire mundu utari mugima wega mundu tangitua matua wega na riu mundu ucio ri tiwe mutumia waku acaragia uguo ni no thaithe atumia ndimere atiriri acio riu amarika maitu tondu ni ithui riu turarora ni hari guoyo giaga definitely mwana waku akihikania ri aciari ingi mona atari wendo wa mwana wake waiywo watoro kundu kungi ungiri arateithagio ni mwana uriku akona ningi urandeithagia ri ni arehe ungi wa guteithia ukona ni hagia conflict gatagati ko urahikire na guku mami arokire no ningienda kumera weri atiriri na ari korwo Ngai no amateithie mamenye ni mucii wao wararama mutumia uyu amenye atiriri woka nyi ndiratigire mami na mami nake ni kuri atumia aria marahikire kuo ndingenda guthia gukora mami mena haranio riria ndathi kumucerera koguo nani guku ndoka ri no nyende kwage kugia haranio
niĩ hote gũthoma mũthuri wakwa na ndĩmũrute kwĩ mamu wao o kahora. Na angĩgĩkorwo mamu wao nĩ woteithio he mũthuri wakwa rĩ, ĩragĩ translate kuga atĩrĩrĩ, mami nĩ arandeithia niĩ indirectly agereire kwĩ mũthuri wakwa. Tondũ angĩkorwo ti mũciari ũrakũhĩtithia rĩ, we ũragiria maranĩrie nama, tondũ angĩ mathiaga to levels cia atĩ ona ndarenda ũke ũgeithie nyina. No nĩ gũkĩrĩ nao anake magĩthiaga to levels cia atĩ atanatonya kwa mũtumia wake ambire gũthiĩ kũ? Kwa nyina. Kwa mami. Andũ hau andũ nĩ magĩrĩire kũrora. Correct. Haya, rĩu naguo ningĩ kaũndũ kangĩ, aciari angĩ makemena, aciari atumia makemena mũno, tondũ ingĩ ciana ciao citiathire ũrĩa o mangĩendire. Gĩtarũ mwana wakwa rĩngĩ atindaga haha, ndarĩ ahikania, ndarĩ areka ũna, wakwa ningĩ ũcio ũngĩ aciarĩire haha, maũndũ ta macio ũkona mũciari ũcio nĩ araga hinya, ũkona nginya nĩ aroria tũronda twanda, na agaikara maica maritũ mũno atũkĩmũkũngũagĩra nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ aciarire ciana icio. Rĩu rĩ, o mũndũ nĩ agĩrĩire kũmenya atĩ Ngai nĩ atũĩ na njĩra citũ ciothe. Na gũtirĩ mũndũ wagĩrĩire kwĩmena, wagĩrĩire kũmenya wa mbere, we ũrona ciana ciaku igĩthũka tondũ nĩ wacigĩire. No nĩ kũrĩ mũciari ũragia na ko ndagĩire mwana ona atuĩke mũnyui wa bangi no menyage nĩ niĩ nyina wa ng'ania. Kĩrĩa kĩragia andũ rĩ, nĩ kũremwo nĩ gũtara irathimo ciao kĩmwe gwa kĩmwe. Ũmũthĩ ta rĩu niĩ ndĩraigua ndĩna homa, ndĩrarwarĩte homa tondũ ndĩ muoyo, andũ arĩa makuĩte matirarwara homa. Correct. Kũndũ ũcio nĩ njagĩrĩire gũtinda ngiuga atĩ rĩu ndĩ mũrwaru mũno, nĩ wega gũtara kĩrathimo kĩrĩa kiumanĩte na hau ũru ũcio rĩrĩ, he kĩrathimo kĩho. Kũndũ ũcio aciari arĩa magĩte ciana cikahĩtana rĩ, nĩ ũndũ wa itũmi itigarĩte, tondũ to mũhaka gũtuĩke atĩ we nĩwe mũru nĩkĩo ciana ciaku ciathũkire. Nĩwe nĩ kũrĩ ireragwo wega mũno igathiĩ gũthũkĩra macukuru, nĩ kũrĩ ireraga ithũkaga cithia rĩngĩ angĩ me mawĩra mathimage mona mbeca nĩ manjia kũnyuania macohi, tiwe ũngĩendire mwana ũcio akinye hau. No ũma nĩ atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ Ngai wa aciari, nĩ kũrĩ Ngai wa aciari, na ndũkanagie tũronda twanda nĩ ũndũ wa mwana. He mũtumia wetagwo Monica, na Monica nĩ associatagwo mũno na nĩ Catholic Church. Thĩinĩ wa mabuku ma atheru rĩ, no ũkore mũtheru Monica. Mũtheru Monica rĩ, aheanagwo rũgano rwa atĩrĩrĩ, atĩ mwana wake wetagwo Augustine. Augustine arĩ ndigũcia itũra rĩao rĩothe, kwarĩ mwana ũngĩ warĩ mũru ũguo, mũremi ũtarĩ ũndũ atangĩekire, atarĩ ũndũ gũtirĩ kĩndũ angĩetigĩrire. No nyina nĩ amenyaga gĩkĩ nĩ kĩheo ndaheirwo nĩ Ngai na ndahete na mahĩtia. Kũndũ ũcio mũtumia ũcio atũire ahoyaga nĩ ũndũ wa mwana ũcio wake. Ajabu nĩ kwamba ũrĩa ahoyaga makĩria nĩguo mwana ũcio athũkaga makĩria. Nake akĩmenya ni ũyũ atarĩ akua kana niĩ ngue, ndigatigana na kũmwĩtanĩra gwĩkĩ kwĩ Ngai. Kũndũ ũcio mũtumia ũcio na kuonia mwana ũcio wake wendo na kũmuonia ũrĩa mwega na wĩ wakwa, athire Ngai agĩkinya kũmũiguĩra tha, akĩmũgarũrĩra mwana ũrĩkũ. Ũmũthĩ nĩ kũrĩ athuri metagwo Augustine, tondũ he became a saint also. Nona na nyina agĩtuĩka saint nĩ ũndũ wa kũũmĩrĩria na kũhoya. Koguo niĩ ngwĩra atumia arĩa mangĩkorwo marona ciana ciao itiathirĩra mendaga, nĩ macoke macũthĩrie akorwo nĩ airĩtu acio maciarĩte kũndũ kũu. Ta rĩu Njoroge no ũthiĩ mĩciĩ ĩngĩ, mũciĩ ũrũgamĩtio nĩ mwana waciarirwo nĩ mwarĩ ũtahikire, ũgakora gacucu gatahiki nyina ũtahikire, no nĩwe warũgamirie guka we, na nĩwe ũrũgamĩtie mũciĩ wa cũwe na nĩ akĩire nyina. Ta rĩu niĩ nĩ njũĩ mĩciĩ mĩingĩ mũno yahana ũguo. Kũndũ ũcio rĩ, ona inyuĩ aciari ciana cianyu irakinya rĩngĩ ikagĩa nda itakinyĩrĩire, tiga gũthiĩ kũmarutithia mahu. Reke mwana ũcio aciare kana na wĩhe thĩnjo ũrute tarĩ sacrifice, ũke ũtigwo na kana gaka kairĩtu gaka geke atĩa. O tũkĩmaragĩria tũkĩmeraga ti wega, no kana nĩ karerwo, tondũ kana kau rĩ ũtakĩũĩ nĩkĩ kĩu gĩaciarwo gwaku. Nĩguo ũguo nĩ tũtige kũgiana na mũtũrĩre, nĩ tũrĩre kwĩ Ngai, tũcoke tũrute wĩra ũrĩa wĩ witũ. Ngai nĩ arĩiguagĩra aciari ake. Kwĩ andũ na nĩ wagweta ciugo cia goro mũno. Kwĩ mũndũ mũciari wake nĩ akuire, guo na rarigo tũrakũngũĩra mũciari ũrĩkũ. No ngwĩciria mũciari no mũciari ona akuĩte. Atĩrĩrĩ, mũciari nĩ mũciari ona akuĩte, ndakwĩra witũ. No nĩ ngwenda kwĩra aciari arĩa matigagwo thutha ũcio. Ndakwĩra mami witũ rĩ akuire gũciane kuna mĩaka 40 around this time. Kuma rĩrĩa akuire. No he sister yake watigirwo, na sister ũcio wake no warĩ mũnini gũkĩra mami witũ, na nĩwe ndatuĩtwo rĩ. Nake mami witũ maciarĩtwo marĩ atatũ, mwarĩ wa nyina ũcio atigirwo na mũrũ wa nyina ũmwe.
no tata watigirwo no wari munini atwikire mami witu ciana cia muru wa nyina na ciana citu ni akuire baba nyina brother yao ni akuire akuire mbere ya mami witu hanini mami agicoka agikuo na matiatiganie na mwaka uyu wa wari munini na niwe mwari munini fiuri niwe watwikire mami wa family icio ciothe aitwika mami wa muci wake na mami witu na mami wa ciana cia mama koguo tata witu ri na ni arakuire 2 years ago pole na ni tuiguire akatari guo twehererwo ni muciari ningi uria munene muno tondu ni ngeire kana ni akiyocoro ni oka kundora uri ungi nake atuire njira na ithu hindi iria araremirwo ni riu arakurire vyo arakuire na 98 years riria araremirwo vyo ni guthia aratuika mutumia mukuru ri turamutharanaga no kwenda guikara nake na ni turari ndugu muno tondu ni nie twito okay nona koguo muciari ri niguo nyambiririe gukwira muno muciari to uria mwana uria ukuite na nda yaku ni kuri ciana ingi irakuvatara ni kuri ciana ingi citari areri ni kuri ciana ingi itari athomithia na ni kuri mwana utangimenya kundu kungi angithie tiga kuri ucio wa murerire kwina ciana iragira aciari atumia gitio akoraga ciana cia mundu kora iraruma mamu wao ikamwagira gitio kumurumia kumuruma kumwiraga ona tugaire mugundo baba atigire tugaire we ona niwo tuturagiria thina guku ciana icio ngicira atia hihi ni no nyende kumathaitha ndi mbere ya Ngai ndimere atiriri gutire kindu kiuruta kubishana na muciari na kiu uretia ri ni gucario giacaririo na we ri ni warerirwo nigetha utuike mundu mugima na wicaririe indo ciaku aciari icio ciana icio ni ironeka muno na aciari aria matigitwo ni maithe ni athuri ao ucio niguo thina uria wa maria turagerera ati ukona mundu onaga agatonga aneo mugundo uria ithe atigire no gakora andu acio ona ni matwarana magoti-ini ona handu mangikaranire thimerane atiriri kioega cunguruma gaka nani gaka no makagithia nyina kiene ukona muciari ucio ona ageire guoyo tumaga thinacara akarogwo hingeire tondu kwi mundu anytime ungiuka kumwata na ti mundu mugeni no wa muci uriku angi ni murio kana mwari muno ni ariu niyo mari harugano muno ni ningi muthaitha anake aitu gutiri kindu ugatigirwo kina haro gikuhe thayu ona gutiri kindu ugatigirwo kina haro gigakinyira ciana ciaku no ngikorwo ciana ciaku citigakorwo tonga waku ri akiri undu mwe na kuga nduri undu gwikaga nitwakungwira maundu maingi muno megia aciari no he kaundu ningi ndona gakiandiko ringi gatuma ringi mundu aigue uru ati ukathi ugakora muciari mamu wanyu ni athitukanagia amwe akona ng'ania undu we mwega no niwe mwega no the no aciari na tutiriga ni uru mekite no nyende umahe kigo kimwe gia ikwaga guthitukania ciana hihi ningi mera atiriri gutiri mwana wa applyire guciarwo niwe we mutumia uyu gutiri mwana wa kwandikire marua ikora nyina yake ni njiaranie niwe wa marehire thino na kumarehe thino kwari jukumu yaku umathondeke matuikire ukwenda no coke umenye itemini oro riu we nawe tuwe wari na hinya waku ga ningugia ciana tondu atumia aria magire ciana ti uru mekite kundu ucio ni kuri Ngai uria nawe we answerable tu ndakunengera ciana ici wa maigire atia hindi no wanjiria kumathutukania ri na tu okuite irathimo cia Ngai ri ukoragwo ki abuse hinya wa Ngai niguo kundu cio ningira atumia o tondu ithui atumia ni ithui tukamutuko kau muno urona mucia mwana uria wina kanyamu akinya mucie ni kingi wa kinya ona kwi muiritu kinyaga mucie anake othe makariganira kana maturaga muoyo na kaingi ni mundu na kanyamu airitu acio mokaga na mururumo na ni ukire airitu mamenyire guthina na guku na guku na gwetha ni ukaga kuanitie mamia muona agacerekana riu nake mwanake ni wona uria aroka enyi wona tuindo twake onako ni wakamaga ni no tinda ku gatwira ng'ombe arekeria riu wacera ni mokire no muhaka maru gutie kwate no ni ndimere ndimwire atiriri muthenya uria unginyitwo ni undu rucini rumwe tu uremwo ni gukira mundu ucio wi hau uguo rakama gwaku ona korwo ti muruguo akonu mundu wandikite gwaku no geguteithia gutana ucio ni wongita acio aharia kundu ucio gutire kindu kiega ta o mundu njugaga yona mahwa mahwa ri gutire ihwa ringitira riria ringi ati ni ndi wa white ndi muthaka muno ni ndi wa red ndi muthaka muno tondu hindi ihwa ria red rirendwo riria goro ria ki riria ihwa ria gugemia red rirendwo ri ihwa ria red ni rio riukaga riria kurendwo mahwa ma white mo marehagwo koguo gutire ihwa ithaka gukira riria ringi ciakinya ni ciana ri gutire mwana superior gukira uria ungi
hindi ria kurendekana uteithio wa mbeca ri uria wina mbeca akarehe hindi ya kurendekana mundu ugutumwo handuri agatumwo na mbeca ici tondu kaingi aya marehaga mbeca mationekaga utungata-ini ehio no kia mutigire mbeca iria ciothe ikwendwo no mureke athi kuria guthiaga koguo hindi au gakinya mami ni arenda gutwarwo thibitari uyu wiragwo ndari wira ri no ke nduae mami mutware thibitari niki na ureka kuu mbeca iria mukirehaga mutikirehe ni na mbeca kiatia nake mami agatambura utungata ucio ati ng'ombe no ni ningi kamaga tigane kamagu ukoragwo ku tigane kamagu ukoragwo reke tuyurie niki tungikungwira aciari tu no twarie maundu maingi muno megie uhoro wa aciari atumia na pira maundu maingi muno niki tungikungwira niki muno tungikungwira kiri uciari uhoro ni wa uciari wa mbere ni kurera ureri ati na no turuti haria tukiga atiriri hindi ya waciarirwo weri ciana citaciarirwo ciagire guciaranirwo nawe tondu kwi mutumia watuire matu mani ndikuongithia mwana ndikorera mwana agikoria kire ucio da survive kogo twambe tukungwire aciari ari othe metekirire ciana ciao ciumenda na cimarere niguo na macirere andu acio ni avata andu aria metekirire kuria thina nigetha mwana wao agimare na atuike ni athoma atumia aria mararuta wira muritu muno wa kuhura kware wa kurimia bire mucie indakaru kana indwaru kogo atumia acio no tukwenda kumakungwira atumia aria maruta wira mathibitari atumia matumaga agi cio kia mbere handu ha turute wira uyu mbere ndarikana rwimbo ruinirwo ni mundu umwe ati baba witũ mami witũ rĩrĩa arĩ muoyo twarĩaga tũkarara na mũthebeo no mũtheo ndũramaririkana nĩ wega mũno mũno na ũririkana nawe rĩu nĩ watuĩka mũciari ũcio na nĩ ũririkanaga atĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ ona nĩguo tũrera anake matanahikania akorwo nĩ wenda gũkanamenya ũrĩa mũtumia waku akorwo ahana mĩaka mĩingĩ iwone mamu wao uria gakorwo hana onae muiritu thi wone baba uria urenda gukuhikia akwa hana atia akahana uguo koguo nawe mahinda mehane akuhiri ukorwo ru hana mami wanyu ni urenda urorwo ni ciana ciaku kai we ukiri na munyaka atia ukarorwo wega akorwo ndwarorire mamu wanyu wega ndwarorire baba wanyu wega ngithe ndona ni kuhanda turahanda riu to ni kuroirire mundu wothe rahandire mboco ri ni urona mundu ngithe utikagetha ni na kiria wahanda ndungigetha ate maina vuto kuhandite mboco koguo no all in all ni turakungwira uciari no reri mwega ito no ukirere murerere wa ti mwana ndarakua ni araheo irio na geka atia no ni araonererio njira iria agirire kugera nigetha atuike mwana mwega ni wega muno ni ukora kuheana namba yaku ya thimu ni ndwake andu aria tondu kwa andu maroria atiri mungano wa njane no utoire mungano wa njane ni utoire ni twagwithitio muno ni covid twakorwo tutegucemania no arutani itu ni kuri mathiaga kuria to uria mathiaga niguo na riu ni turacokereirie wira ni tuonete ngai na ithuĩ muno koguo njĩre atumia othe a ngurubu citu uria ithuĩ twekaga ta organization no twekaga kuhanga ni undu wao gutonya wabici ino neno ani njui ni kurera mathiete makionaga tu maundu turahana koguo mathi na mbere na gucemania mathi na mbere na gwika maundu maria turarikanĩire na very soon ni turameta tondu ni turalaunch sako itu namba yanyu ni 0722 297 142 rege 0722 297 142 thank you na mbeo ndimiheanaga ni yakwa nie mwenyewe tondu ya wabici njugaga atiriri ni ngai anjigirire metha-ini ya kiria andira mena mathina koguo riu ndamahea muiritu ri ndehota na mathina mariku asante thank you muno mathaa maitu ni mathira mani mathaa ma kimuri reke nyambe turikiria hau hano tugutiria tabaraitu ya muthenya wa umuthi mundu othe muciari haria hothe uri igwai mukungwire na muno muno kira kongwirwo ni uciari coke wongerere kurera mo nimo maundu maria twakongwira marakongwagirwo muthenya wa ira no muthenya twawiga keherine nigetha turirikane wewe ta muciari na wewe na muciari waku thio muone twagwikiraga mbica ciake kuria kwa mitandao thio muone nginya ku mucii mutwarire kaundu mukongwire riria emwe no gathia mucii tawajaraga wagithiji ni muthi ndiraiga uhoro tondu ndiguku nginya thaa 8 ruka hinde mundu ri kuga uhoro thaa ici ri ni kama uthu ni kuhutagiria ta ukorwo kunginya hindi ya matemo matemo matingekora guku ndathie Murang'a ena biashara iho kuria Murang'a na wathie kwena muciari ndugathi moko matheri ndugathithire umagire maitugu na baba wanyu utari onaki akorwo ri tiga utindoke inuka nginya ri okage akanyama ka kuinuka titago kuma
Since the pandemic,